Inoro TV ne twakorwo twathoma mohoro twamuramura magatheti na twakiona mawoni manyu na ndomereri cianyu njega cia rucine niria kinyi hinda ria tugukurite tukwari uhoro wa ukuria na wonjoria na maundu maya ma ukuria wa matura undumwe na wonjoria ti maundu kama waka ngethe angeria eika atari nawe mwiroreri na njira ya gutuma ciuria undumwe na mawoni na baito SMS ni 2248 na itari na mundu uhigereire maundu-ini macio ndirathire nginya kuria Nyamakima ndacoka ndirathie nginya kundu gwetagwo Kandara iria iri thiini wa itura ria bunge ria county ya Murang'a kuria gukona githurano na ndiracemania na muthuri ugwitwo Gasha wa Kinuthia no ndiraigua andu makiuga Gasha wa Mutu no ni Gasha wa Kinuthia na tuli nake thiini wa studio niwe mutongoria wa hori biashara kuria mwena wa Nyamakima kana ni umwe wa atongoria biashara kuria mwena wa Nyamakima tuli nake thiini wa studio Gasha wa Kinuthia githika rucine na karibu sana my brother. Asante sana kama rucine gotina urude wega pio ni Gasha wa Kinuthia na ni ngatho nyingi ni kunihe chance no aguka studio guko kiroko tukorwo tukiaraniria maundu maria mahutania na maundu ma biashara na uhoro wa uteti. Good. Neguo. Thank you na karibu sana. Niki kiratuma witwo Gasha wa Mutu. Gasha wa Mutu no ucio na ndiretwo ni undu wa maundu ma mutu maria mahutanitie na mutu na kuria Kandara nikuo makinjui wega biu ndi Gasha wa Mutu no ni uhoro ndambiriirie na foundation yakwa ya Gasha wa Mutu ngakorwo ni turanyitanira na andu a Nyamakima nie ni ngakorwo ni chairperson wa maundu mau tugathi tuteithitie andu matura-ini mahinda maya marakire maritu andu makorwo matirakiona kindu gia kuria neguo kuria Nyamakima ni wira uriku hiu urutaga kana biashara ciaku ni iriku? Nie ndi biashara ya thitima icio ni indo cia electricals nicio nyendagia ku no ku Nyamakima no nguheka history kuria ndaingirire ti hindi ndakiambiriria biashara ku ndaingirire Nyamakima na biashara ya taxi niyo ndambiriirie nayo ndi ku biashara ya taxi nayo ona mbere nyambiriirie ndakoretwo ndi matatu-ini ndaumite nayo kuria Kandara ndaberia biashara yo ya matatu micuki niyo wadutire biashara-ini yo tondu ciria cia micuki ciokai hindi yo ndari ndereba na micuki niyo kiria kihitukia kiuga atiriri mundu utakinyitie experience ya miaka ena yairu gukorwo agitwarithia ngari ya matatu riu nderuta matatu-ini njuga nie ndigucoka ikanga tondu mbere utuikite ndereba ithu tugikoragwo wi ikanga ni ndona ne gucokio ikanga njuga reke njethe kawonjoria kangi ni ndaingirie taxi ni atia uguo na taxi ici ndaingirie Nyamakima ndaingira Nyamakima ndakiona guko Nyamakima kuri ona biashara ingi irarutwo na biashara icio ni cia kuonjorithia kwendi indo cia thitima kwena indo cia hardware kwena indo cia general merchandise ngiona thitima ni anjagirira ekende mirute uguo niguo ndikorete biashara-ini ya thitima ngakiruta thitima gathie gagikorwo ni nie ndogoretie andu a Nyamakima niyo twitaga Nyamakima Business Community ni chairman wa kiama kiu neguo turari horo wa miaka ta igana iyo ni history ya miaka no tumeheire kindu span kuma matatu-ini riu nginya haria turi biashara ya miaka 20 miaka kibao uguo koguo umete haraihu mundu ni uma haraihu na haria umite ti handitamainagi haria urathi aca neguo riu Nyamakima ni gucoku tondu kwende gutuika ati Nyamakima wira urari thi wira uratarie we no amenya rugano ru riu guikaire atia Nyamakima riu tikuru wonjoria ni ucokete gwiciria wonjoria wambite kurugama kidogo ni undu wa siasa na siasa ici Ngai ni atuteithirie cirathira na njira iria yagirire kwako gutina violence na violence icio nicio ciukaga kirugamia biashara riu thaa ici no tugie ati andu wonjoria ndurithi circulation ya BI nicio irari thi kidogo tondu riu thirikari ya President Ruto itari rebanga na minister kawaida ni ukora agikorwo ni ta tenda kana ki indo icio itirekereirio na njira iria yagirire no circulation ya bia yambagiriria kuma thirikari-ini na riu mbeca icio ngwiciria to thirikari yo ni rebangire
nĩguo gũkorwo gũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo wona maũndũ maya marĩ kuo ona tuka kwa andũ magũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhoro ũyũ wa PSS, maũndũ maya mathira thirikari yanjia kĩrĩa mbeca nĩ circulation ya mbia ĩgũkorwo ĩ sawa, na kĩrĩa gĩtũteithagia ũhoro wa wonjoria ona tũngĩrora ta hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na COVID-19 thirikari yanyitĩrĩirwo nĩ andũ a biacara aya nĩo twĩtaga small traders, tondũ small traders ona COVID yoka ithuĩ tũtiarũgamire tondũ twambire kũrũgama thikũ igĩrĩ, wakinya mũciĩ ũkona atĩrĩ ndũgũkuo nĩ ng'aragu, nĩ ũcoke wĩra-inĩ ũpambane na maũndũ marĩa twakĩrirwo keep distance na hĩndĩ ĩyo economy ya Kenya tũngiuga yaregire gũthiĩ thĩ nĩ gũtuĩka atĩ small traders o matiinũkire hĩndĩ andũ a wabici mainũkire, koguo nĩ tũnyitagĩrĩra bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Hau nĩ ngoga mũrehe no nĩ wega anyway tondũ nĩ inyuĩ nĩ ndonaga mwakĩrĩ okuo mawĩra-inĩ manyu nĩguo ndeke ngũrie ũndũ weragwo tondũ gũgĩtonywo kũrĩa gwatuĩkire atĩ kwĩna indo counterfeit, kwĩna indo citarĩ nginyanĩru cionjorithagio kuo. No njuge atĩ ũhoro ũcio wa indo counterfeit harĩa andũ mataerewaga na nĩ ndendaga kwĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, andũ matiganaine no ta ciara ici cia gũkũ gwakwa. Ngũheana example ta balbu, kĩndũ gĩtagwo ngirobu, tondũ gũtikĩrĩ mũciĩ ũtaratũmĩra energy saver. Energy saver ici ciũkaga cia bei tofauti. No ũkora kwĩna energy saver ya 200, kwĩna energy saver ya 100, kwĩna energy saver ya 50. No ciothe nĩ quality ĩ sawa, no gaka ga 50 gagũikara gagũthi mĩeri 2, gaka 200 nako gagũthi mĩeri 3, gaka 500 no gathiĩ ta mwaka. Rĩu woka gũkerwo atĩ kũrĩa Nyamakima andũ mendagia indo substandard kana twamerire wega mũno tondũ nĩ ngoretwo tũkĩaria na andũ a thirikari igũrũ rĩa maũndũ mau ma counterfeit. Entry point ya Kenya nĩ ĩmwe na nĩ Mombatha thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte systems ciao cia kũrora indo iria itakĩranĩtie iria itakinyanĩirie cirorerwo hau nĩho gũkoragwo na mũndũ wa KEBS, nĩ gũkoragwo na andũ a KRA na kĩndũ gĩothe kĩingagĩrĩra Mombatha kĩrĩa kĩrauma na kũu nja, koguo nĩ gĩcekagwo na kĩarĩkia gũcekwo ĩkahĩtũkio. Rĩu cioka matuka-inĩ maitũ ũgatũmwo andũ mokaga kuga atĩ indo ici citũ nĩ substandard kana nĩ counterfeit. Twamerire tiguo kwagĩrĩire, indo nĩ icekerwo harĩa Mombatha, kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo kũingĩra gũkũ Kenya nĩ kĩrũgamĩrio tondũ ithuĩ nĩ wonjoria witũ twĩkaga tũkaruta biacara citũ na nĩ tũtige kũingĩrĩrwo nĩ maũndũ, tondũ kwĩna kambuni ici nene ciarũgama cireka manufacturing, nikio maremwo gwĩka manufacturing nĩ ũndũ wa Nyamakima na gũtuĩka manufacturing ĩno mareka indo ta gĩbiriti kana ta toothpick maige mathondekagĩra gũkũ na importagi kanyamũ kau ga toothpick na tũmĩte kando agoka agacinyitithanĩria gũkũ agatwĩra nĩ manufacturing areka. Koguo ithuĩ tũrutaga biacara theru na indo iria ciagĩrĩire. Haya thengiũ mũno Gacawa Kĩnuthia. Gacawa Kĩnuthia nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ kũretwo Kandara na wĩ ũmwe wa arĩa maretha ũtongoria kuo nĩguo wa gũtuĩka mũmbunge. Yes, nĩ kanyoni karanjĩra haha nĩguo kĩama gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩama gĩakwa nĩ UDA na no kĩo ndũrĩte ndĩ kũu UDA-inĩ kĩo ndĩrarũgama nakĩo na nĩ tũgũgĩkorwo twĩna nomination 26 of November na nĩ tũrakiugire atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩhotana thĩinĩ wa tigiti ũcio wa UDA hĩndĩ ya nomination ithuĩ tũrĩ othe nĩ tũgetĩkĩra kũmũcapo. Koguo tũtirĩ na issue na democracy ya kĩama kĩu gitũ. Kĩama gitũ gĩ sawa, twĩtĩkĩrĩte tondũ president witũ nĩ aigire ona inauguration yake agĩkorwo kĩndũ arenda kũrũmĩrĩra na gĩtuĩke gĩ sawa nĩ atĩ ona nomination cia kĩama ciekwo ĩkahana tarĩ IEBC ĩkithia gĩthurano. Koguo mũndũ ũrĩa wahĩtũka hau akorwo nĩwe. Ndĩronire mũrĩ andũ 40 nĩguo andũ 40 ũguo nda kuga itũra
nä tarä kä rä na må ndå rakä rå gama kå Kandara umä te Kandara niä Kandara nyumä te wondi ä tagwo må rå ka na handå itå ra rä tagwo Makenji Makenji nä ho nyumä te haha ngari ndä ngä thå ka å rå game hau heragwo å guo atä ndå ngä thå ka å rå game na nä ho rä u tå rathiä tå thondekete maå ndå tå thondeke rä twa rä a Makenji tondå å guo wanjä ra nä ma waiga uhoro wa Kandara no ndahuti uhoro wa Makenji he kaundu kangi wake asumurite gikeranagia na Makenji na tiguo riu gukiria maundu wa Makenji riu ni gucenjetie twina police post hau na police post yo ni ukite iga improve security ya kundu kuu gwitu koguo Makenji ti uria gwakiwikaine kwenda gikemwe ngurani yaku na andu angi 40 mararugama na iriku ngurani yakwa na andu angi mararugama 40 ni nguga ati experience area ndinayo ya biashara na yukanite na gutuika ati ni area turerwo ni president witu ni bottom up ni ndinama ni ndina experience ya gukorwo umite haria thi ugapambana tondu gutiri undu muritu ta gukorwo we ikanga utuike ndereba ndereba ukio wabatite uguo handles iria ciothe ci handu hau nie ndina uma ati ingikorwo ni gutuika ndi mubunge wa Kandara ni gukorwo ngiteithia andu itu maundu maingi maria andu matakorwo makimenyaga handles iria ikoragwo gatagati hau cia kwiruta na nicio ndirenda guka njikire gukorwo ati Kandara ni yendia ati tigicagi ni tauni andu mahota kuhinguka niguo una meciria mariku ma gucenjia kundu kuu na ugiciragia meciria maria na muri andu ni marakumenya muno andu aria muruta nao biashara niguo ni ndirona mundu tagwa Bunwasi yaranjira Kamau geithika na ngeithiria Gasha muno mundu ugitwa Martin wa Muranga Shato Martin wa Muranga Shato ranjira hi bro salimia Gasha sana mwambie tuwe hamwe nake he mundu etagwo Joshua Mwangi arajira Kamau uria Gasha his history in community service within Kandara na tondu uretwa wa mutu niguo ni uria ugiteithietie andu kou ugikaga no gathi na mbere na kumateithia wega muno ona ndurite ndimateithietie ni kuria ndurite ngoretwo ndi behind the scenes gakorwo ni andu aria marakirugama ni ndira sponsaga na mutu uyu wakwa o magethi magithondeka ritwa riao no tondu ni ndirenda mutu ucio wakwa ukinyirire meciria etehotete koguo no turagiteithanagia na andu angi mario o iteine magakorwo nio ndirakiheithio mileage tondu ni mahita makoma gukorwo ati ni ndamenyeka tiguo ndirari yateithagia ndirio behind area tuta behind the scenes no ngakihakikisha atiriri indo ici ni irakinyira andu na njira ria agereire kana kuria ndiragethie hindi gutirari na kamera no hindi ciothe ngiuga ni warugama giti riu kamera na magatheti andu othe ni mambagia gukuona niguo tukaga mundu ani niguo itatira atiriri Gasha wakenuthia micii no etarehota egeteithio atia ihote niguo andu amatarehota tondu ni njugwa undu cio kiuthika muno niguo mucio wi mwanake kana wi muiretu eto micii mingi ni kire na ciana iria igiciaritwo niguo kinete mungika muri ta atongoria tondå icio kire mutongoria niguo andu aya mehote niguo maundu maya micii ria tarahota undu wa mbere ni kwamba gustudy atiriri mucii uyu ni age group riku urandiri nayo umenyete uguo ni kumenya atiriri andu aya kigumo giakwa kwihota ni thukuru utathirwo kana niki kana ni kuremerwo maremirwo kuriha school fees na ho tugaga tondu ni Ngai ni akindeithĩtie ngahota kumagara ona no njuge hindi yo twakiumagarire tugathi China benchmark ni gakorwo president wa Ruto Ruto ni akoretwo na project nyingi onake behind the scenes deputy president ni akoretwo andu makiumagara tarau no ngwire ati ta China heana example na tugiteithia micii ino itarehota ungithie ukore ati mundu akinyire class 8 kana ona ndakinye class 8 ahote kuingirio polytechnic
abundithio akorwo ni kothi ĩrĩa aigua nĩ arenda gwĩka nĩ ya makanika, akorwo mũirĩtu nĩ hair salon, akorwo nĩ enda gũtuĩka ta fundi wa thitima, mũndũ aingĩre kothi ĩno ona ena mĩaka 14 kuma ona 14 years aingĩre ambĩrĩrie kothi ĩyo. Thukuru ici citũ ũrĩa ciagĩrĩirwo kwĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, kothi ĩno ũrabundithia mũndũ ũyũ ũramũbundithia kĩ atĩa nayo, tondũ mau nĩ maũndũ matarĩ thukuru-inĩ citũ cia gũbundithia andũ atĩrĩrĩ. All in all, Kamau nĩ ngũkwĩra warĩkia thukuru ũrĩkagia thukuru nĩguo ũndũ ũcio ũgũteithia naki, nĩ gwetha mbia ukorwo wĩna kanyamũ mũhuko. No thukuru ici citũ tondũ tukiuge nĩcio ingĩteithia andũ na njĩra ũrĩa yagĩrĩire, kothi ĩtwo kothi ndĩ expire, wĩ ndereba ũtereba ndũkauma, wĩ makanika ndũkauma. No makanika nĩ twenda kũruta na njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthondeka mbeca atĩa naguo. Wathiĩ thukuru-inĩ wonio atĩrĩrĩ, wĩ bundi ũkĩhingũra injini wĩ makanika injini ĩrĩhagio 10,000 kũhingũra. 10,000 nĩkĩ nĩ service ĩrĩkũ we weka. Rĩu thukuru ici citũ nĩ ciarehire mathomo mũingĩ atĩ mũndũ arauma thukuru ndoyo na kũrĩhia kũhingũra injini nĩ kũgesi. Tofauti na gũkũ nja nĩ ũrĩa ndonire nĩ atĩ ona mũndũ hoka mwenyewe wonagio ithabu rĩa rĩrĩ wagũra nyanya kana angĩkorwo nĩ kĩratũ wendagia, kĩratũ gĩkĩ minimum ya mbeca iria ũngĩthondeka nacio nĩ ciringi 10. Koguo hĩndĩ wathiĩ mwarĩro wara we wĩhoka niĩ ndĩhoka Njoroge ũngĩ hau nĩ hoka nĩ twarĩte tũrĩ othe customer oka gũtũgũrĩra ndakũgũra nĩ gũtuĩka Kamau nĩ endirie raithi gũtũkĩra kana Njoroge endirie raithi gũtũkĩra, ithabu ritũ tũrĩ othe nĩ twĩkĩte. Koguo niĩ ona ngĩarĩria customer ndĩramwĩra benefit ciakwa cia gũkorwo akĩgũra kĩrĩa ndĩnakĩo, no ndiramwĩra ngũmwenderia raithi, aca oka kũrĩ we o taguo. Nĩguo ndĩraiga atĩ andũ mabundithio kĩũndũ kĩu kĩa mbia, mathomo na mathomo maya makũrehere mbia mũhuko-inĩ, hau nĩho hatarĩ hega. Indo ici ngacamũgĩra gacaina no ithondekerwo gũkũ? No ithondekerwo gũkũ, na example njega indo imwe nĩ ciambĩtie, kwĩna indo cirambia gũthondekerwo gũkũ. Gũkũheta ici tũgĩra China ti ciothe ingĩthondekerwo gũkũ, no kwĩna imwe ingĩthondekerwo. Reason nĩ kĩndũ gĩtagwo raw material. Raw material ĩno availability ya gũkorwo gũkũ Kenya nĩ tatia. Nĩ nguma kidogo mwena wa indo ta cia nyama kima. Nguhe example ta mĩcumarĩ. Wona ĩto nĩ industry ĩkũrĩte na ĩ sawa, na mĩcumarĩ nĩ ĩrathondekerwo ta gũkũ gwitũ. Mĩcumarĩ ĩno ĩrathondekerwo gũkũ gwitũ wega, rĩu nĩkĩ rĩu na thirikari ĩhote gwĩkĩra hinya wayo gũ support andũ arĩa mahingũrĩte factory ici citũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Raw material ĩno ya gũthondeka mũcumarĩ ona China o yenyewe ndiumaga China, ĩgũkora yumaga Dubai ĩgathiĩ ĩgathondeka mũcumarĩ ũrĩkũ. Koguo ona ũgũkora rĩu handũ ha ũgĩthiĩ China ndũgũkĩe gũkũ Kenya, I mean ume Dubai ũthiĩ China, ndume Dubai ũke gũkũ Kenya, wanyita. Handũ hau tũteithĩtio nĩ rĩrĩ harĩ andũ makũrĩire me China arĩkia kũmenya atĩ gũkũ kwĩna market na nĩ Africa mũcaina okaga akahingũra factory gũkũ, na factory iria ciothe mũcaina aramenya ndarĩ na raw material gũkwĩra ũma nĩ atĩ ciĩ gũkũ Kenya, tondũ material ndĩrauma China Dubai, ingĩ ciĩ Saudi Arabia, ici ta cia gũthondeka plastics okako tondũ ndĩrauma China raw material, ona China matikoragwo na indo ciothe. Tondũ kĩrĩa rĩ ena factory Kenya nĩ gũkuhĩ kũrehe raw material gũkĩra kũmĩtwara kwao China, gũtwara kwao China athondeke aha macini gũkũ material thĩ gatagatĩ angĩkorwo Saudi Arabia ndarehe gũkũ akĩmĩtwara China gwĩka atĩa. Nĩwona rĩu andũ aitũ nĩ mokĩte mahingũkĩte na njĩra ĩrĩkũ. Maũndũ maya mothe Kamau ngwĩre maũndũ nĩ makoragwo meku, no harĩa tũkoragwo na gap nĩ atĩ thirikari ĩno itũ nĩ ngũhoya ĩno ya William Samoei Ruto ĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na mahasũra o ũguo ĩraingĩririo na ũhasũra, ĩtĩkanie atĩ mahasũra rĩu CS ekĩrwo harĩa nĩ gĩthomo gĩake na kĩ gũikũrũkia na gũkũ thĩ no nginya arehe mahasũra gũkũ thĩinĩ, tondũ ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũĩ
tungitwara on the table tuteithanie na andu itu mateithike na direge no igakinya ni kurora maratathi mahacora menamo riu we hokana riri thirikari uraingiririo niki ni mahacora hindi yo tukiuga ati tukiheana kura he maratathi maroragwo no tutiraiga ati wikarire kiti kiria ki iguru kiu ni giikarirwo ni andu aria mena maratathi na tutirambicana no tondu kwina board iria ura consult tau ino tumite board room tuikarite nae haha ina andu 10 marariririo horo ahuri a biashara aya nini ucio ni mama boga ucio ni mundu wa nduthi ta imagine board ino hatiri ona mundu ono mwa nduthi hatiri ona mundu wa mama boga na muraririria uria muguteithia andu acio wewe mwenye wikarite ha na thuti yaku na tai uma nduri wahutania na wira uriku ungimenya atia thina wa mundu ucio uria ageragira mathina maria ageragira piu na hatiri ona mundu umwe arehe haha board ino na irago cost zero wikira mundu umwe hau board hau na point akaheana mathina ma ground mama uria gukiri hau na point njega gaca tarekerere tareke toke hari kiuria kia tondu nituona Hustler Fund ni kwajia iroka na tuona gatheti igitwira ati mbeca nini iria cikuma ni ciringi 500 na mbeca iria nyingi cikuma ni 50 naguo cia Hustler naguo na twerwo interest ni 8% ni kuga hari ciringi 100 ugucokia na ciringi 8 kana tiguo 8% ithiaga naguo kiuria kiria ndenda gukuria gaca ni riri tondu we ndona uraingira miena yeri oteti na ya wonjoria what does it take mundu kwanjia biashara ne kafaulu na akahota gucokia mbeca ici agegukomba taruo thi ukombe wajie biashara uhota kuriha roni na utigwo na faida yani urafatara maundu mariku biashara ine urafatara ukowe mundu wa ina gani tugiona we tuona small traders maira maya manini marafatara ki ugio hana ate yani ukorowe mundu hana ate naguo ugio wa biashara kindu kia mbere wa mbere ni Ngai uheanaga twambe twitikirie uguo tondu o andu ni mari o mundu ni ari iheo ciake anyita mundu wa uguo office mundu wa ground he mundu wake uria kurabatarania mbeca ici cia Hustler Fund tondu ni ona no ti hindi ndambia kwaria uhoro wa Hustler Fund igoretwo gatakati wa maundu-ini mau ma Hustler Fund mbeca ici ni cioka tondu munene wa bururi ni atwirire ni iguka no uria urabatarania mbere muno hari andu itu tondu mbeca icio ni magucioya ni training mbeca ici merwo atiriri uyu ni wa nyanya niguo tondu ungimeta Hustler Fund uma mbeca ici target itu ti andu a me tauni andu aria mehotete gicagi-ini kuria niguo mbeca ici turenda cingire na njira iria yagiriire nona mundu no akawa muhe 20 ona ni qualify gukorwo ikomberwo 20 ici na kawira karia gake nako ikara circulate 1000 niguo nuoka wa mumbatwe twedi na ni cia thiri ti kumuhe wa muhe mbeca ici na mbeca ici niguo icoke thirikari undu uria wa mbere yagirirwo ni gwita ta ugathie thoko ta kagundu-ini thoko ikoragwo ye very vibrant anyita ungirumirwo andu ta 10 magoka makerwo atiriri wonjoria na niho gucokete ngaiga tutire thukuru ya wonjoria andu mafundithitio mundu efundithagia na gukorwo ati ni ground ya gufundithia riterito thirikani enda mbeca ici teithia tu ni mekwaga training ni kanini ka uhoro wa mbeca iriku na matraining ni o marehwo tondu ngita training mundu wa kuonjoria utakumuriha uma matigo kamoke merwo ati ngirici twendi kama wendagia nyanya gacendagia mboga wewe wendagia kiria kingi tiga kwamba kurora ukona atiri Kamau tondu hau ni wandu itu mahitagia muno ukona riu ni ndendagia mboga biashara ya nyanya ndona tari araracira ugatigana na mboga ciaku ukamba gutengeria nyanya tondu nicio irahe Kamau nicio irahe Kamau mbia no na hindi o woka gwe Kamau woka Kamau arendia nyanya ciringi 20 woka watemanga 15
Anyita kunina koguo nä representation training na training nä andå marä na nä ga training kanini må no gakå mera atä rä mbeca ici nä cioka nä ciathirä we biacara ä rä å rarutaga wagå ra kä ndå gä kä baida ä rä a wagä rwo kå rä a nä no anyita gaka kanini å gatå ma gå kå gakå rä ha thirä gaka kanini å geka atä tondå rä mwe må ndå nä ariganagä rwo mbeca ici nä waneo nä ciathire wendia hwainä å kaingä ra supermarket ukagura ki indo na ore utagubangite kauga training neguo training hari undu ungi hihi mundu uyu harafu ri ona ugicokagia kiu ri kuna andu marahuthia mbeca icio neguo makauga ni wira uri ku mundu angenjia na 50 kana 50 cigeteithia mundu naki maundu ni maiki ucio ni mundu utathiete ground ini akona atiri kwina andu mara circulate na capital kau mathoko-inĩ mau akora he mũndũ aracakirĩte na capital ya 2,000 peke yake na capital ya 2,000 ĩhotaga kũmũhe faida ĩhotete nginya nĩ athomithia mwana tareke tũrokora ici ũndũ tondũ ciaca mĩroko ikiũka na 50 kwanyu kandara nĩguo kasha wa mũtu nĩguo ingĩka atĩa nacio ũngĩũka na 50 kandara kwanyu nĩ atĩ ingĩka na hote kũrĩha thirĩ wacio neguo na ndirihe ta ndara neguo kana ungitara ate mundu wa kandara uri angika na 50 ebu ni tuingire sector ya biashara uria mundu angika na 50 na ni aria me ground kuria thoko-ini ni mundu wina kioski ni mundu wi mwariro-ini thoko-ini na ni mundu uragithirurukia ni ukora kwi andu magithirurukia indo hapa kure umuhete 50 mundu uyu enie kwa habere ni nguga atiriri ebere no mbeca nacio itiheagwo mundu utari wakihutithania na biashara riu tuge tukuhe mundu wi biashara tukuhe mundu wi biashara ini mbeca ici 50 ni ongerera stock yake ni ongerera anyita kukuri na gikorwo arari haria tuge ta thoko aiga nyanya gibanda giake ni ongerera riu ona no ahote gukorwo ena nyanya ena nduma ena ki no anyita ni ongerera variety ya indo iria redia koguo gabaida nako no gathigekete no kabatira anyita aiko ni mundu ta bushiri arahota kugura kilo 10 hwaini igathira gakorwo na customer araingira agakora atiriri ni ithirire koguo wongerera stock yake koguo agura 10 ni ona kilo 20 neguo ndakura ni obia kuona gabaida ka iguru no handu hau mundu mothe ni ndirakwira andu matihanaine o biashara-ini anyita na andu ingi ni aria mara biashara mesawa no ni marasturago marenda ka knowledge kau kanini thengio reke twambe twikirie tucokererie nigetha unyua kirucine by the way gasha tumai tuhio nigetha ukirorwo mwena ucio twacokera no tuguthi na mbere turari uhoro wa utongoria na wonjoria na he undu ndathoma ati ukioya runi wambe ukorwo wina biashara irathi na mbere ti kuya runi ukanjiririe tondu woyo ukanjiririe ciota guthira na kwanjiriria etiguo nta murata wakwa oire milioni igithira to menine ile bypass turacokereria fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wabata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers.
Golden Dreams Land and Properties Limited tuina ngatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Faida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yageire mathaguri jeci ino iretanyiheire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ndio TV na radio ni ndoigire tofauti muno. Radio ni mugambo igwekaga goko ne ciere. Mugambo kaigweka no koneka. Nego. Kuria radio ni we wikagirira goko ne kwirwo. Na ni twerwo ni twacoka riera-ini Gasha wa Kinothia kuma kuria Kandara. Na turaririria uhoro wigie uhoro wa biashara na uteti tondu Gasha wa Kinothia aretwo muno Gasha wa Mutu na koretwo ari umwe wa atongoria kuria Nyamakima kwa ahuri biashara na kuria Kandara ni aretha gitikuo akoretwo agitwo Gasha wa Mutu na wanaguo mundu agitwo wa Mutu ni kuga we na mutu matithuraine riu urutaga mutu kuri ari ange matari ere ange matari mutu we uruta kwa kuheana ni ndigithondeka mutu no ndikiagaga ndiagaga ungibanga wega ukoragwo wi sawa bora ni wivange good thank you hari mundu ratugeithia wetagwo Karanja wa Ndongo ni wa kuria Gatanga aranjira kama ungeithiria Gasha muno na ne ngumuikiriria mitu battles 10 tondu ni aratukenia muno ni wiro cio araruta kuria Kandara uyu ni Karanja wa Ndongo na uyu ugaga undu ageka ni andu ari ajui mataraithe rwa kuria Gatanga Councillor Baru arauga atiriri hena point agenda gutuongerera na thengio nginya uhoro wa discipline ya mbeca nego tondu ni tukuoya mbia ici mbeca ni kuoya tuguthikuoya nego ngirici 50 tukigira nego na ni no ndire mutongoria wa bururi without fear ati mbeca ici ciarekererio hatari na mahasira maikarite haria bodi-ini agumuteithia uria mbeca ici cigwika atiri igucoka anyita andu ni makuneo mbeca na mbeca ciahota kuremerera gucokio uguo tutheranire wega biu undu bodi ire agikara andu mena thuti othe na matingirite macinani kuria gicagi ukamenya ng'ombe wagura akorwo muti wa haci wa avocado uria maundu mau marathiĩ mathiĩte koguo ni turaiga atiriri discipline
no nginya gĩkorwo paramount na discipline ya mbia o kuma mbeca ici kiuma eni riu ta riu mwanake kana mwiritu we muruka we Gaica Njirũ neguo we Rũcũ niko kungi tandirikani moreto icagi cia kwanyu Rũcũ wĩna Gaica Njirũ kwĩna Ng'araria kwĩna Mũruka Kagũndũ-inĩ rĩu mwanake na mũirĩtu we kũu anyitĩte 50,000 na ndarĩ wĩra rĩ na nĩ qualify nĩ aneo rĩ eguo angĩanjia nako ona mũndũ wa nduthi nĩ mbeca ici tũheane example na kũrĩ andũ a nduthi to gũtirĩ mũndũ gũtarĩ na andũ a nduthi nĩ aheo 50,000 50,000 ici nĩ ciathire ndambe athio na akombe nduthi na ngiri icio 50 tondũ nĩ agũgĩkomberwo akorwo na thire maita maigana no nĩ agĩa na discipline nĩ akahota kũrĩha mathire maume tondũ kũragwo atĩrĩ niĩ transport sector nĩ ndutĩte wĩra nayo wega mũno na nĩ njũĩ agĩkorwo he wĩra ũngĩteithĩka narua nĩ wĩra wa transport wa nduthi icio tondũ nduthi kana transport nĩ ĩrĩ mbia cia narua ciendaga o discipline na nduthi ĩno yendaga atĩrĩrĩ mĩeri ya mbere 8 we nĩ kũrĩha thirĩ we gũtirĩ kĩndũ ũrona tũbea twaku twakũrĩa after mĩeri 8 ndĩkĩrĩ yaku maũndũ marĩa mothe wagĩkwamĩte rĩu ndũkĩambia gũgĩka ũkambia kũmakwamũra na logbook ĩno waneo nĩ ũthiaga ũkaigĩrĩra kũrĩa wakombire ũkaneo nduthi watuĩka sonko wa nduthi mũndũ agĩthiĩ ambĩrĩirie atĩ wagĩa yake ĩni ũcio ũngĩ no akĩgũre mĩkondobia agũre kĩrĩa mĩtĩ ya haci tondũ rĩu onayo no andũ no maragĩteithĩka nayo tondũ no ukulima naguo no ũrarĩha no atakĩrĩ na mũgũnda atarĩ na mũgũnda wa kũhanda atarĩ na mũgũnda nĩkĩo tũiga atĩrĩ harĩ ona formula ĩngĩ wanyita ĩyo nĩ example ya ũrĩa wĩna mũgũnda he ũngĩ no ũgĩthiĩ kĩhingũre gacaruni caruni ĩno agũra kamacini kamwe karĩa wĩingĩragia kĩongo ũguo nĩguo kĩendagio kĩndũ 10,000 athiĩ harĩa broti gĩcagi itikomboragwo itirĩ goodwill ambĩrĩria bata nĩ akorwo na rĩrĩ harĩa njugire kothi ya gũkĩnda anyita tondũ kothi ici imwe nĩ passion wĩna passion nayo nĩ ũkuona mbia no tondũ nĩ waigire Wanjirũ rĩa hingũra caruni nawe no wathi kũhingũra gũtirĩ hĩndĩ ĩkaracĩra wathi gwĩka ũndũ ũtendete wathi gwĩka macindano tũraigua ng'ania me macaruni wambia kũruta biacara icio no ndĩraiga andũ mathomithio kidogo Gaca wauga ũkoretwo gwa transport nĩguo andũ aingĩ magũraga matatũ ukaigua mũndũ akaire atĩ no hathara mũndũ ũgeka kũgũra rori no gũkayara kaya hathara nĩguo we wahotire atĩa gũfaulu kũu kwa transport niĩ ndahotire nĩ ũndũ wa rĩrĩ passion ya mbere gũkorwo wĩra ũcio ti gũtũmwo nĩ kwenda ndendaga gũkorwo ndĩ handũ harĩkũ wĩra-inĩ ũcio kana ona agĩkorwo ti hĩndĩ ĩyo passion ndĩakĩrĩ ho nĩ agĩkorwo ndakĩmenya ũhoro wa matatũ nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩoneka hĩndĩ ĩyo kĩa matatũ tikĩo ndakĩingĩrire ndaingĩra niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ harĩa ũrĩ wĩra-inĩ tamba ũhatĩe nohe tondũ nĩho ũronera mũtu ũngĩhenda gũtirĩ hĩndĩ hagathiĩ ũũ niĩ ngari tondũ nĩ ndutĩte na matatũ wambĩrĩirie wĩ ndereba ĩyo gakĩandĩkwo ndakĩambĩrĩirie ndĩ Ikanga ngakiuma Ikanga ngathiĩ ndereba na andũ aingĩ ngwĩre Kamau ũmũthĩ makwamagĩra Ikanga tondũ haha nĩho hahutia na nĩwo ũracegaya rĩu nĩwona ndereba hwainĩ nĩwe mũrĩhaga koguo we nĩwe mbũci wanyita nĩwe ũrarĩha ndere nĩwe ũratwarĩra mwene mbi iria iratigara ũgeka atĩa nĩ ũkoraga andũ amwe nĩ makwamire me makanga tondũ nĩ amenyere kũhutia mbe no nĩkĩo heragwo atĩrĩ maũndũ nĩ ndiganĩro akinya handũ wakĩona ndaneyũkie wĩkanga harĩa ndwĩhota gwĩka ndũingĩre ndereba wanyita niĩ ndatwarire nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ rĩu wagĩtwarithia ngari icio nĩ wamenya maũndũ na maũndũ stage kũrĩhagwo maũndũ mothe mekagwo wĩna mũkĩongo koguo ũguo niĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ wambĩrĩirie ũĩ harĩa kĩratũ kĩrakũhinyĩra na nĩguo wĩra wathi kũruta ũma ndũngĩũra good kĩu acokiaga mũno thengio Gaca nĩ ũrateterithia na tirita rĩmwe tũkũiguĩte haha maita maingĩ ukiuga atĩ bodi ĩno ya mbeca cia hasara ĩkorwo na mũhasara
ikona mundu giginyanite mundu wanaruona neguo ndegekirwo andu are neguo tondu riu ni iraikirio ni irahirwo ministry MSME MSME yo ona ritwa riu ni ngoragwo ndi board ya kindu gitagwo MSME Alliance na kuu ni kuo twambiriirie gubanga uhoro wa mama boga mundu wa nduthi na maundu mau mothe tondu ona hindi yo twabanga tukaiga atiriri na niyo initiative yo niyo yoirwe gitwika i Hustler Fund na ndamirora riu uria irehetwo thiini wa ministry ino ya cooperative irugamirirwo ni minister igiturikwo down niho turaiga atiriri president witu atuigwe handu hau ni hekirwo andu aria moi Hustler wenyewe makorwo thiini wa bodi iriku mateithanie na minister na andu ake uria mbeca icio cigwika atia cigoka tondu hatie bata utwarire andu mbia cigutuma mambie gutahu wanyita kana mundu ng'ombe nayo gicagie nyinge ni agirwo kana kindu kingiethete na njira ingi ni kiambia kugirwo tondu turakirirwo mbeca ici ni igwika atia ni cia gucokio no formula e sawa mbeca ici guteithia andu aitu na njira iria na andu ni maguteithika na ni makuinuka tondu andu aitu nie ni njui ti akuheo ni andu ethukumiri ni andu merutagira we na no environment yendaga guthondekwo njega andu mahote kuruta biashara environment njega wena priority ile kungethurwo Kandara ni priority iria ndabiri kurora ya mbere thoko cia Kandara ni ciakitwo tondu Kandara ngwiciria ndi advertisetwo na njira iria yagirire riu we ngikuria Kandara umioya ate ndimioya ate ni kukura igoti riria ikuru muno thiini wa wathi na ti gukura ate na miaka neguo kurekererio kana ni riakirwo tutikuga ni rioru ri sawa na mubunge uria ariho ni arutite wira muthaka muno no haria ndiraiga ni undu wothe uthia ona constituency na thiini wa Murang'a advertisement ya Kandara eherio ritwa riu ati ni kundu gukuru ati ni gicagi tondu ungigithie kuo thiini gatagati ni ukora biashara ya rutwo muno gwicia Kandara ni one of the leading constituency thiini wa Murang'a circulation yake ya biashara andu makiruta wira wanyita no ne kuria itari ya mapu ikeyumiria ni ndirenda gutwara investor Kandara investor mathia handu atia mathia handu ni gutwika ni haigwikana ni hambia kugwetwo na maundu ni mambia gwikika taru thoko riu twambiriirie na andu aria mekuria thiini taru thoko to ni studyte thoko ciothe cia Kandara ni andu mathiro to ni studyte thoko ciothe cia Kandara ni andu mathiro kana umuthe me Kandara rucio mengararia rucio rungi me Kagundu-ini no ni kuri aria aikaria Kandara makoragwo me thoko Monday to Friday no taru Monday wakorwo kwina andu angi mauma Kandara yothe tondu Kandara ni tauni ni rito turagitumira Kandara ni tauni no ni gikuite constituency andu ni maroka aya angi kuma Kagundu-ini magoka ku warora tariu haria county yagiakire thoko yo effectite tu andu aria a Kandara aya angi mokaga matire na environment njega ya kwarira indo ciao tondu ameri ungikiheo shade njega handu riua rioka kwina mbura nduraurirwo kwina riua nduracinwo ni riua environment njega ya biashara ni tumaga ngina ta ukiendia ngina nyanya mundu ogukite ukamwira 20 bob akagura atakuria maundu no agikora warite ndoro-ini ona kwira ni ngugura 10 tondu ngina environment ria agukora nayo arona hana thoko icio in 100 days iria ni ngukorwo ngiikira icio nicio kindu kia mbere kwamba guceka ati andu acio makona environment njega ya biashara no atirire Gaca thoko akire cia governor niguo ndaiga atiriri ni cia county na andu aria maciakite ni gutuma matumite riri ugatuma mundu athia ke thoko yo no nduneuria atiriri outside thoko yo ni ki hau ni ki githia na mbere tondu andu aya mokaga ageni tondu guthia atiriri tari ungirora Rwaka ikurite niki yokire kihituka tutura tutu ngituothe ni undu wa
na andu aku magitikira gukene gukiendia mugunda investor aja makiingira ku kada no itu andu investor matire haraihu me thiini ya constituency itu maheka environment kega ga kurutira biashara wone uria tauni gugioke ka constituency itu kwamba guke hau hangi ni gurehe ma investor aikonita avocado citu avocado citu andu ni mareka urimi wa avocado investor agioka hingure factory arehe kiganda ku Kandara akorwo tusivite maundu maingi muno tondu ni akwandika njamba citu wira employment ekira employment ni agukorwo akika ati agurira mkulima akate avocado yake amirehe direct hatari na broker gatagati akagurira ugo ni wega kurikani mwiroreri ati Kandara kurathuranwo ni tondu uria urari mubunge kuo Mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome ni aratwikire waziri wa mai kana minister wa mai thirikari-ini ya President William Ruto nikio Kandara gukorwo na githurano kiria ni kia mweri wa Januari mukurutithania ati ugithurwo wira na Mheshimiwa Wahome minister uciana kwamba ucokia ngatho ni gukorwo president witu ni akimuheire gatekau niguo tugikoretwo na ithu tukiona kanya gaka gukorwo ni turerugamia Kandara wira uria tukurutithania nake ni njui ni wira wigie mai na maundu ma mai kwina micii ni arutite wira mwega muno na andu ni marakinyirirwo ni mai no matikinyirirwo ni othe na njira iria yagireire how they sure ati tugithie miaka iri Kandara tutikari horo wa mai ringi na ona ko caguritwo akorwo arugamirire Kenya ngima mundu ona hari hagithia ru ni ngino kiririkana mucii kwanyu ciumaga na mucii ona koguo ni tuwi ati with her leadership na ni ngoro ndegete-ini giki Kandara yothe igweciria he handu tugakorwo tukiaria uhoro wa mai tugukorwo tutambitie mai micii yothe uria kwagiriire good uguciria ngaca niki gitumete gite kiguciriria andu ingi uguo undu ucio ni ndireyoria muno nguragwa mwimakiria ma andu 40 haswa niki haswa yani why kwa nini watu wengi hivyo watu wengi ni hakwo no njugire ni gitumi tondu riu o mundu ni ari interest ciake na andu aya 40 Kamau no ngwire tugikinya haria nomination ukamaka muno ukore ni andu 10 aria mahetukire ukorwo nio magukorwo makiruga UDA andu othe ni maraikitie magaikia no hakiri na mchujo mbere muthiete ki nomination koguo andu serious ugukorwo ni andu ta 10 kana andu 14 kiuga no kire gitumite ni personally thaici ni gutwika atiriri and her leadership Alice ndi aikarire gite kiu ni ndonaga utongoria wake wi sawa na ona gutwika tukiumite o ward imwe ngarora ngona mutongoria sawa egite-ini hatiri bata wa kubicana nake kana kuhurana nake na tondu ona twakiuga twende indo ciothe kura tari tuteithike ona gite kiu giake araheirwo ni ku deliver anayo gite atikira onekire uguo ni aderivate na no aderivire kura cia UDA ona no ngwire Kandara no ku constituency ma MCA mothe atandatu maingirie na UDA hatiari na madoado ona koguo ucio ni mutongoria arutite wira na uria kwagiriire na akaderiva mia kwami riu tone akani arie na Wanjiku na akiendia sera ciake wakinothia Kandara kuri andu akuru na kuri andu ethi cia andu ethi ni twaritie niguo tatwire ungikona mubango uriku na akuru aitu aria itoikana Kandara ni gukinyaga mbeca cia andu akuru mundu akinya miaka 70 he mbeca maheagwo niguo wena meciria mariku wena mubango uriku niguo na andu akuru that is number 1 andu aya thi nao tungenda kuigwa mubango uria wena guo kurio niguo iguru regi drugs niguo na njohi niguo ici matwire nicio merokagira tandubia andu akuru ore project ya kiambiririe ona thirikari iyo yari ho before iyo ikwenda ukurorwo ati mbeca ciao ni irakinyanira na uria kwagiri kwagiri ni mari na taswish kidogo makaiga itiroka ona
koguo no gwikira manani no gwicira agite gukana hindi thirikari irefanga irefangaga riu thirikari ni ifangite riu hati gukohe na reason ene na agikohe mundu mukuru bado ina miaka akinyete miaka 70 and above na ario biashara ine kwina mari ona biashara mbeca ici cia Hustler Fund ici tiracagura miaka itire na miaka no ikumakinye no ikumakinyira as long as mundu ni arona ni uri arenda gwikana mbeca iriku enda gwikana mbeca icio tondu na mukuru ngiheo mbeca icio na ni guthomithio agithomithia mwana na haria university ni kurikia arikie ukimurihire akiume umwira ni thire na agethi akione wira kana akingire haso itia kwa moro handu no iteithio na maundu maingi maundu makoma mahana uguo ni muyuthi uyu watuire ndawa nicio irio neguo agitua njohi ni ondufia yake neguo tukumuteithia atia maundu mau namo ma njohi kana ndawa kana ki andu itu no nyambe njugi atiriri hindi yothe kwina unemployment utai na mawira andu ni mambagia gutengerera maundu mariku kugu kindu kia mbere ni mawira maragite mawira ni tuguthondeka tondu thiini wa he mugunda haria makeji tondu andu aya yuthi no kumethera wira metherwo wira na kadara nio ina nio gukorwo irugamirire handu ha haretwo makeji mugunda raheanirwo hau makeji he thitari rakwo level 5 na hena nyumba igwa kwa 1,700 ukorwo ati constituency ni ya Kandarai andu itu hau niho makomba kwandikwo wira first and foremost ni undu wa ukorwo me hakuhe naki ne icio ni gukua yuthi ainge muno hangi ni ku empower maundu maria mareka ta mifira-ini ni nyambiriire tournament ciakwa cia mifira iria irathakwo uguo tongaca wa mutu hasa ona gaca wa maendeleo arioho na empowerment ya youth tournament icio twambire ni makipagi busy ona na gukirorera mufira ma support team ciao na thiini wa tournament icio ngamera atiriri meandikithia tondu amerire ati ona Hustler Fund no igiukai bado thirikari ndwe guteithia mundu eika iwe guteithia andu manyitanire uguo maundu maingi ma ukorwo magitai tiweika ni guteithagia weika koguo nikio ndirekerire sensation icio mifira yo ithakwo niguo andu ahote kumanyita wega na ndimateithio ringi kihota asante he mundu wetagwo Kibeti na ndi muta Kibeti kia Muranga ajera kama ugethia gasha muno Kibeti arauga ona mundu ugutwa mo family na rahigura factory ya avocado hali akagodoine Kagia Road soon it's under construction kwa nyu kwa avocado muno neguo kwina avocado matunda ni maigi ya hashi mekuo na time ino neguo kwina shortage no ni haso irariha ya avocado na andu tacio ni uturenda na ni ndiriganie ni ku market Kandara na market ni ta nguhe example ya Syokimau ire haha kuhingurĩtwo factory nyingĩ muno niguo na kugura na migunda Syokimau ni goro kana ona Thika tuthie mwena uyu wa Thika kwina andu ingi mahingurĩte factory na migunda yo ti raithi kugura ni goro kiria gitumite mundu ucio ndagathi Kandara gwiciria ni gukorwo ritwa tu ungika marketing ya handu na njira iria yagirire ma investor ni mokaga tondu tariu Kandara kwina ready na cheap labor ana keitu makode kwa factory ni mariku kugu kindu kia bene kwamba ku market Kandara ndimeherio horo wa gicagi ikorwo ni ta town tondu no ngiambia guthie kuma Kandara uke Nairobi no uke maguru no kinye kire gutuma andu magitengera kundu kungi matigoke Kandara niki no kumendia investors yo tariu cio no na higurita factory na icoke turore horo ungi kama gugiaga andu muno ni bylaws cia thirika ugethi kuhingura factory maiga tuhingure ma factory mai no magakorwo mekirite maceria maiki ceria ici ciuke tuthondekete wahingura factory yo uko ati na ciria ndito eni egi muno gasha wakinuthia reke guo hore no gikoe no ndungenda kuga no ukiuge kwa ndagika imwe na may the best candidate win
ona niĩ hau ngwĩka ta mheshimiwa Alex Wahome democracy ũrĩa mwegeke atĩa tondũ inyuothe andũ 40 nĩguo mũrĩ akwa nĩguo uguo horo Gacawa Mutu niĩ ngwenda kuga harĩ andũ a Kandara asante mũno nĩ gũkorwo atĩ mũndĩtĩkĩrĩtie ngakorwo nĩ niĩ nũgamĩte kũu ndĩta Gacawa Mutu na nĩ twaraite na andũ aingĩ mũno kũu Kandara na niĩ ngamarora mahinda-inĩ maya hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrĩ andũ matehotete ngaiga mweri 26 hĩndĩ ya nomination iria tũgũkorwo tũgĩka cia UDA mũkeyumĩria na mũkĩririkane mwana ũyũ wanyu Gacawa Kĩnuthia muge nĩwe tiki nĩ gũkũrũgama na inyuĩ na niĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩrora Kandara na njĩra yagĩrĩte mũno na nĩ ya maendeleo mathomo na maũndũ mau mothe ndakiuga haha mbere yanyu. Asante sana. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gacawa Kĩnuthia na kahinda koneka nĩ twĩthondeka mũrĩ aingĩ andũ maigana ũna nĩgetha mũgĩcokanĩrie mũingĩ ũkahota gwĩtuĩra itua. Nĩguo. Thengiũ Gacawa Kĩnuthia kana Gacawa Mutu nĩ mwonjoria na nĩ mũteti kuma Kandara kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndereti twamĩkinya hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake agĩe na ihinda rĩa kwaria na mũtaaramu wa maũndũ ma cyber wetagwo Willy Macharia. Mũtaaramu wa maũndũ ma nĩ mũiguĩte kana mũkona maũndũ macio ndikwaria mũno wa mũtondũ tũgũbatara gũtaarwo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na gũkũ ngarutwo nĩ ũkũrũ. Kule ndira njiri session ya therapy ri handũ kwenda gũmarĩria hanini. Thaici ndĩ busy. Ona ndagĩka ithano ndũngĩona. Rĩu nayo ũngĩũrio rĩ rĩu ndinde harĩa hanyina Njoroge kĩhingo-inĩ.